Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mũhohoyo Makuyu kũrĩa tũracemania na aikari arĩa macemanĩtie kĩhingo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũhohoyo harĩa kambuni ya Kenya Power yahingĩkire transformer ĩrĩa kuma oro mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ yatuthũkire na waya cia gũtambia mwaki ikĩhĩa na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ yathondekwo. Transformer ĩno yaheirwo mĩeri na mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũgĩkaya mũno nĩ ũndũ wa transformer ĩno na tũtionete ũteithio. Andũ makaima haha magathio Murang'a wa Kenya Power na thitima tũtirĩ twareherwo. Gũtirĩ kũrũ tũtathiĩte nĩ tũkaĩire nginya tũkahũra Murang'a tũkerwo no megũka mĩeri ĩno nĩ yathira. Charles Mugai, mũrutani wa thukuru wa mũthingi wa Mũhohoyo, arauga atĩ mathomo ma ICT nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa kwaga thitima nginya kĩgeranio gĩa gũtiriha rũtha rũrũ rwa kerĩ kĩa grade 3, 4 na 5 gĩtinekwo. Homework ndahegera ciana citireka assignments. Rũcinĩ maroka makagũtia na thitima kũndũ ũngĩmoria kũndũ thutha mũno. Syllabus coverage ĩ thutha mũno nĩ tondũ ciana citirahota maũndũ marĩa twamahengera project meke matireka. Tũrehoya Minister wa Energy athigwe tukĩrĩro gitu ataciari tondũ rĩrĩ ciana citũ nĩ tũrona cigatuĩka ma minister nĩ tuĩka ma MP. Mwena-inĩ wao ciari macakaĩte atĩ ciana ciao itireka homework ũrĩa kwagĩrĩire amona mathogora ma maguta ma tawa marĩ igũrũ. Rĩu makĩhoya mũmbunge wa Gĩkĩmĩrĩ Waithĩra wa Maua kũingĩrĩra nĩguo mekĩrĩrwo transformer ĩngĩ. Akorwo wena mwana ũreka homework ahũthĩre kagima gathire na ndarĩkia homework. Haya we nawe ukorwo nĩ ũkũrugaga ũhũthĩre mũthuri nake nĩ agũikarĩte harĩa agĩetereire tũirio tũkĩhĩe nake ahũthĩra gake o mũthenya twahũthĩra kando cia vote na itigane. Gũthũka gwa transformer ĩno nĩ gũcũngĩrĩire wici kuongerereka, aikari aya makĩraranja kũrĩra mahiũ mao na aingĩ kumaiga nyũmba iria marakoma ũtukũ. Thĩna ũyũ no ũhotomete ũrĩithia amu macini iria mahũthagĩra gũtinangia mahuti tiraruta wĩra. Tũrahũthĩra hinya mũingĩ wa gũtinangia mahuti na nĩ tũkorire twĩ over 60 na kũu igũrũ nĩ tũgũkĩhota wĩra ũcio. Tũtiraga toro ithuĩ ona tau ũngĩendora wega njihũrĩtwo nĩ toro tondũ cukuru ĩno itũ tũroraga wocimani akiuga mbu akĩhuha bihingi. Arwaru a mũrimũ wa cukari arĩa methecaga na ndawa iria ibataraga kũigwo barafu-inĩ matigĩtwo magĩthĩnĩka ũrĩa mekũiga ndawa ciao na rĩu maracũngĩrĩrio gũthiĩ mathibitarĩ marĩa marĩ kũraya kũingĩrio ndawa icio. Tũrakaĩra njenga wa Kenya Power atũigue Mũhohoyo thĩinĩ wa Makũyũ na ũkai tu mũtũiguĩre tha nĩtũkũnyua mĩkorero ũtukũ. Aikari aya maugĩte nĩ mageretie gwetha ũteithio kũrĩ kambuni ya Kenya Power hatarĩ na umithio o wothe. Rĩu makĩhoya atongoria a mwena ũyũ kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo mekĩrĩrwo transformer ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ.